amukira ngatho ciitũ ni gukorwo nyitanĩire na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ ni mwambĩrĩrio wa kiumia na tũgakĩhoka wĩ mwega na wĩ mũhoro harĩa hothe ũkĩrĩ twagĩũka nĩgetha tũkũmenyithie marĩa matinda makĩhanĩka thĩinĩ wa icigo itiganĩte cia bũrũri ũyũ no mbere ndaya reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Mamwe ma maria tukuharĩrĩirie mohoro matũra-inĩ. We are ready to support a very peaceful electoral process in the country. Matiang'i kuga thirikari nĩ kũmba gĩkundi kĩa mwanya gĩa gũkũrana icigo iria irekũĩrwo no ituthuke ngahĩha hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Ati tugoka gwaku magoro twenda guka turutete nguo neguo mwanake ucio turenda mumwera ikinya. Kanjũ ya atumia a ngema ũkũmithia ũgimaria wa kĩahinya kũrĩ atumia na airĩtu nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa ũndũire mũhetũke nĩ mahinda. Na borithi mwena wa Naikuru nĩ mambĩkĩte ũthuthuria ũrĩa abitha ũmwe akorirwo oragĩirwo ngari-inĩ yake Naikuru. Thegio mũno makĩria etĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tũkũmenyithie marĩa matinda makĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũkĩendete ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma matũra-inĩ. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Muthoni. Thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩũmba gĩkundi kĩa mwanya kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria gũkũrana icigo iria ingĩgũmĩrwo nĩ ngũĩ kumana na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ ateti kĩng'ang'a-inĩ. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i niwe ũhithũrĩtie ndeto ĩno akiuga nĩ megwĩka ũrĩa wothe mangĩhota kũhĩtana na arĩa makoretwo magĩtuhũka mĩario ya rũmena. Thĩ wa mĩeri 13 nĩ wetigarĩte a Kenya makorwo makĩrika gĩthurano-inĩ kĩnene na guoya ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ wateti gũtũũka mĩario ya mũku na rũmena ĩrĩa ĩngĩrikia bũrũri irima-inĩ rĩa ngũĩ. No thirikari kũhĩtũkĩra minista ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ mahete Kenya mwĩhoko wa atĩ marĩ maitho na mũndũ wothe ũngĩgeria gwakĩrĩria ngũĩ ndarĩ na mweke. We look at the map across the country, areas where we think there may be hotspots or where things may happen that we need to check so that we are totally prepared to deal with them. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na maabitha ũgitĩri, Matiang'i nĩ ahithũririe kiumia gĩũkĩte nĩ megũkorwo makĩũmba gĩkundi kĩa mwanya kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria harĩ gũkũrana icigo cia bũrũri iria irĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ngũĩ na oho kũhĩtana na ateti arĩa makoretwo magĩtuhũka mĩario mĩũru. For the next 12 months, we are going to do all the simulations, all the planning that we need to do and ensure that we are ready to support a very peaceful electoral process in the country so that we should never have the challenges we have had in the past. Mĩario ĩno ĩgĩũka o rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 ũthiĩte na mbere gwĩkwo njororo kahora ateti makĩgeria kwĩgiritania na mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti. Do not be intimidated and let us not give in to anything that will hurt the stability and security of our country. We have a duty to ensure that this country is stable, is secure, and Kenyans go about their activities. Akĩaria na andĩki a mohoro mũthenya wa ira mũnene wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji nĩ arahithũririe gũtirĩ na mawatho maiganu ma kũhĩtana na cogeria ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Youth service case. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũmũthĩ na maabitha ũgitĩri, Matiang'i nĩ ahithũririe ndeto ĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate na ciĩko cia ciana kũrana njĩra ĩrĩ kĩriga nĩ ũndũ thirikari ĩramũrĩka na ũritũ mũnene. Ngĩribotera Kameme TV Retora Koneno Ngari wa Kamau.
Tugithina mbere akanjo ya atumia agema kuma kaunti-ini ithatu iria ni Kiambu, Murang'a na Laikipia ni makomithitie na njira nene ciiko cia ugimaria wa atumia na airitu kia hinya. Giko kia ica ikuhi ari kia mutumia umwe uria wagerirwo ngero ya kugimarithio kia hinya ni muthuriwe manyitanire na Gathoni ya athuri a gikundi gikoretwo na unduire muhetuke ni mahinda itura-ini ria Gathige gicigo-ini kia ubunge gia Kandara kaunti-ini ya Murang'a. Gikundi giki ni kiuritie thirikari guteithiriria kuhukia ciiko ici kaimana kuri atumia na airitu aingi maraikara na hahu. Kanjo ya atumia agema gikundi-ini kiria gikurikanite ta Gema Women Council ni manyitanire gukumithia ugimaria wa kia hinya wa airitu na atumia kuma kaunti-ini cia Kiambu, Murang'a na Laikipia makiuga ni unduire muhetuke ni mahinda. Giko kia ica ikuhi ari mutumia umwe kuma itura-ini ria Gathige Kandara kaunti-ini ya Murang'a uri urathi na mbere na kuhonia nguraro njuru atigirwo nacio ciega-ini ciake cia thiri thutha wa igeria ria muthuriwe manyitanire na Gathoni ya athuri angi 30 kugeria kumugimaria kia hinya. Giko kiria gikumithitio na njira nene ni ikundi cia atumia aya makiuga aria maragera atumia ngero ino mari na witikio wa unduire muhetuke ni mahinda. Undu ucio watuhinyiriria muno twaririkana wega ati ithuĩ atumia Ngai atumbite tuhana uguo na agetikira ati ni aturikitie turi atumia ni tugukiumirania andu aitu oka uguo niguo ona mutumia ndari githia runde tugithaka tondu riu turaoneka tutai na kiene Mucemanio-ini uria uguthaganitio kaunti-ini ya Murang'a atumia kanjo ino ni mekinyeire kuga gikundi giki kiria kiragimaria atumia kia hinya ni kiaria mathondekete gikundi kia mwanya kia unduire muhetuke ni mahinda thutha wa kuingatwo kiama-ini kia athuri a kiama na kia Gema gukirikana meheririo ni gwikuruhania na mitugo etari miega na iria itaratwarana na mitugo na watho ciama-ini ici cieri. Andu acio mahitwo muno ni thirikari na gikundi kii kirorwo kiu kireka uguo manyitwo na matuike a kubundithia ari angi mangiciria ati no muke guthukia Murang'a na mitugo iyo. Kurerikana namba ya atumia aria magimarithitio kia hinya ni nene guku aingi ao makiaga kwiyumiria magitigira gutharikirwo ni gikundi giki guku honge cia ugitiri ikiurio itacuki ikinya ria kugitira atumia aya aria maikarite na hahu. Wewe hariirie guthie gwika airetu aitu na atumia aitu na njuge ora kwiragwo kumaruithia. Your time is counted. Chuma chako kimotoni. Atumia kanjo ino ni moritie thirikari kuhe mutumia uria wagerirwo ngero ya kugimarithio kia hinya nyumba angiikara hamwe na kuheo ugitiri murumu kuona muturire wake uri hatika-ini thutha wa muthuriwe kurekererio gukirikana kwina hotekeku wa kugerwo ngero ingi makiria thutha wake kwanikwo mohoro-ini. Manyititwo ona matiagia kurekio na bodi magereire kunyitwo matwaro igoti-ini macirithio na mohwo tondu mekite giko kia unyamu. Nituramuria tafadhali Madam Kameme uenchue igoti riothe ni wathana mundu wothe wa handu haria ni undu wa kuruithia mutumia kana kairetu wa mbere ndakaheo bill ni twitwe na that provision ndakaheo bill na number 2 ohwo kanekwo uria watho ugite. O atumia aya kuma Laikipia na Kiambu ni maritie na kayo kamwe na kuga giko giki gitire na uguni o wothe wonekaga thutha wa kugimaria atumia kana iretu no inde ni thina munene wongagirira ugima-ini wao wa mwiri gukuma kiuria thirikari athomi aria mohigiriire hari ugima wa mwiri wa atumia hamwe na arigitani meyumirie guthomithania kuona ugimaria wa atumia ukaga kuongerera wonje. Tukwenda ciana citu irerwo na mutugo mwega mutugo werekeire gukorwo ati ni ugwaka jamii na njira ira yagireire. Akio cia aeka ati tugoka gwaku magoro twenda guka turutete nguo neguo mwana kio cio turenda mumwera ikinya ogwo mutumia ucio nie ndari thibitari na ngimona nginya uri arathie na kiugaga woi twana twako tuguteithio no. Kwa Daktari Fred Matiang'i, katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani, ahakikisha usalama wa wanawake na wasichana na hakikisha pia tukio la Murang'a limeshughulikiwa
ipasavyo. Undu uyu ni wikirite atumia na airitu guoya munene, na wona ikinya riaga gutacukio na rua ta uria kwahotekeka ni mekunyitanira gutabania mirurungano ya thayu nginya riria ciiko ici ikahukio kaimana. Twitikirie twambe twikirie oro hanini thie na mbere na kwirora Kameme TV ni tugukorwo tugicokereria thutha wa ihinda ritari coho. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Maretwa makura kuria umete. Njitagwo Duncan Mugwe. Umete itura ria Thika Makongeni. Niki kurehete guku thoko-ini no ya Haulo? Thoko-ini no ya Haulo ndahetwo ni thimu ici ciakwa igiri iria ngurite na bei ya thi na ya mwanya muno. Na ciriki 600 ma 14. Thimu ici igiri cia kuma kwa Haulo. Imwe ndimibangire ni kundeithia muno. Nyambe ndekara ndirahuthagira no gatirari nginya na baton. Ino engi nayo ni guthi go surprise mama nayo. How low can you go? Ogethie thi nginya bid now. Maundu riu ni double. Urathi muigire muthemba wa Samsung Galaxy M31 na auction yemwe thiini wa thoko ya Haulo. Bid o riu ni uhuthu ta ABC. Thie kwa M-Pesa Paybill ikira 77892. Account name ikira kiugo phone. Urumaniririe na bid yaku nini na ya mwanya. Amount ikira shilingi 20. Bid o riu. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kiriu. Riu twina wabici njeru haha Penta Business Center Ruiru barabara-ini ya guthie Kamiti. Wenda kwigurira mabati tucerere wabici-ini citu kurigania na Shell Petrol Station. Otungata witu ni ugacerithitio niguo gukuhe mweke wa gwithurira mabati maria makwagiriire na thogora mubacirire. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu wane kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara estates ona nginya nyumba nene cia makambuni na nitukuheaga warranty ya miaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondu urihaga deposit ya 50%, balance ukareha twakinye mabati haku nja. Nituheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Nĩ tũthomete mũndũ athondeketwo na ndoro nĩ tĩri. Rĩu haha twĩna ndoro cigana, ndoro ĩmwe, ndoro igĩrĩ, ndoro ithatũ, ndoro nyingĩ mũno haha. Ndoro nyingĩ mũno. Koguo hangĩkorwo he mũndũ ũrenda gwaka rĩ, tũnyitwo tũkio rĩ, nĩarĩkia nyũmba. Nĩ mũthekania ũrĩ gatũ Kenya. Akuegekaga nginya ukoneka ria gituri. Tiga ũtũthũkĩria wĩini. Koma ciarĩtwo nĩ ngũrũwe. We iguana hau maujia na watu wengi.
mitungwa ya Ukireherwo guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri endaga uwambui we ni arekaga mwena wa mukungu guku kumwana waku maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria ringi thiini wa mohoro maitu ma matura-ini. Kuri na uhotekeku wa bururi gukorwo na ikereka ria kana ria murimu wa COVID-19 angikorwo Kenya matikurumirira mawatho ma COVID-19 maria magathikitwo ni Ministry ya ugima wa mwiri. Riboti no yumanite na guthie na mbere na gucenjia na gutherema kwa muthemba mweru wa coronavirus wa Delta. Maya mokite oriri gikiro kia ugwatani wa murimu uyu urugamire gicunje gia 9 hari igana ari arwaru 185 monekanite gukorwo mahuritwo mukonde kurwara murimu uyu rungu rwa mathaa 24 umuthi. Bamweru wa murimu wa coronavirus wa Delta uthiite na mbere na gutherema icigo-ini itiganite thi yothe kuria gukinyaniria na riu uri mabururi-ini 98. Muthemba uyu mweru na uria uri guku bururi-ini niguo ragwatanio na ihenya ukiringithanio na mithemba wengi ya murimu wa COVID-19 na kuringana na Director General wa ugima wa mwiri Dr. Patrick Amoth augite dariri cia muthemba uyu mweru itire na utiganu na dariri icio ingi ona gutwika dariri cia guo ni irehiriria makiria. Symptoms are more pronounced and more people get get admitted because of the symptomatology. Now it depends. The clinicians have a criteria of where to admit you. If you have mild symptoms, mild, moderate. Mild, you can be treated on home-based isolation care. Moderate, depending on your age, other coexisting conditions, of course, either HDU or critical care, and of course severe critical care. Amwe augite kwa ihinda riri ya Kenya matikaregeria urumiriri wa mawatho ma COVID-19 niguo kuhotomia gutherema makiria kwa murimu uyu guku bururi-ini. We still remain alert because the infection is still here with us. Vaccines are still hard to come by. So we still need to maintain these measures that we have put in place until we have a significant proportion of the population vaccinated. Maya mokite oriri andu 145 monekanite na murimu wa COVID-19 na gukinyaniria andu 146,53 ari othe marwarite guku bururi-ini. Ikiro kia ugwatania ikirugamira gicunje gia 9 hari igana andu 1,146 makihona na gukinyaniria ithabu ria andu othe mahonete ari andu 128,811 arwaru 15 magikua na baya ari othe makuite ari andu 3,690. Gukinyaniria na riu Akenya milioni 1 ni marikitie kwamukira njanjo ya mbere na Akenya makiria ma 400,000 makiamukira njanjo ya keri. Ngiribotera Kameme TV, retorokoni wa Njiro wa Foro. Borithi mwena wa Naikuru ya irathiro ni mambikite mihango ya kuhitana na mwikwiru wa njuragano ya abitha umwe wa borithi kiroko kia umuthi. Kurerikana mutigaire John Ogwen aronekete utuko wa gukio umuthi mari na mwendo wake Caroline Kagongo uria no abitha wa borithi na ni athiete riuriro. Mwiri wa abitha uyu ukorirwo ngari-ini yake kiroko kia umuthi na ngari yake no ikururumaga. Wang'ombe wa Maina ni mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Naikuru niwe wina riboti ino. Kia umuthi niguo mwiri wa John Ogwen abitha wa borithi ceceni-ini ya borithi ya Central Naikuru irathiro wonekanire ung'arite ngiti-ini kia ndereba ngari-ini yake uri na nguraro mutwe-ini wake guku thakame kiuma kuma matu-ini na maniuru rigemero-ini ria ngari kuria maabitha borithi maikaraga. Nigiko borithi mamenyithirio ni umwe wao na ngari no ikururumaga ende gicicio kia mwena wa ndereba kiuma kiurage. Today morning, we woke up with an incident whereby one of our officers was found in the vehicle dead. Right now, we are trying to investigate and come to the root of the
cause of the death. Giko giki kire kwirwo gucungiririo ni ngaiha cia kiwendo. Joseph Tonui uria ni munini wa kamanda wa borithi kaunti ya Naikuru akiuga ni mambikite mihango ya gwethana na mwendo wa mutigaire Caroline Kagongo na uria no afitha wa borithi ceceni ino ya Central. And it is believed that the officer the last time was seen with his girlfriend, who happens to be his colleague also, Corporal Karo Kangogo, who has since vanished, and her phone is switched off, and the police are looking for him as investigation has commenced. Because we cannot say it's a suicide, but what we suspect, someone has done it because the Windows driver has been splashed with a stone to access the officer in the vehicle. Right now, the DCI and scenes of crime are on the ground, dealing with the issue to come to the root cause of the demise of our fellow officer. Kurigana na Tonui, eria ya marari hamotuku wa gukia umuthi mihango-ini ya ikeno, indi Caroline uria wikaraga police line Kasarani yo kuria mwiri wa mutigaire wonekanire, dauma gwake nyumba na thimo yake ni horie. I believe they were seen lastly at midnight, the two of them, and investigation is still going on. I cannot give further details as still on investigation. Borithi mareko wa mwikuirwo uyu niwe uri na mushinga wa mutigaire muthemba wa Seska pistol na maabithangi ya borithi aria maikaraga hakuhi na area ya onao makihungwo mahuri ciigie giko giki. We have seen there is blood oozing from the ears, from the nose, so we suspect he was hit on the head, but we are yet to identify whether it's a blunt object or a bullet, so it's yet to be unearthed. Hindi ya uthuthuria uyu kiroko kia umuthi, ihiga, cuma ndito, thimo ya mutigaire o undu umwe na matigari ma rithathi ni hithukirio hakuhi na haria ngari ino yuma. Kiribotera Kameme TV kuma Naikuru irathiro, ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina. Gataro ga kuringia andu kuma murimo mwe wa iria nginyanagio ri ungi kaunti-ini ya Lamu ni kareketie kurugurio ni munene wa thitango cia muingi Nurdin Haji na ni kariteithagiriria muingi gwetha motungata ma guthii igoti-ini gutari marihi. Kuraihiriria kwa magoti kaunti-ini yo ukoretwo ri muhinga munene kuri muingi na maita maingi muingi nduhotaga kwamukira ihoto ciao kumana na gutharara kwa migendere. Wambui wa Njuguna na riboti no. Gataro muthemba wa MVA deal ni karuguritio kaunti-ini ya Lamu ni munene wa thitango cia muingi guku bururi-ini Nurdin Haji karia kariteithagiriria muingi gutwikania mwena umwe wa iria nginyagia uria ungi riria marathie kwamukira motungata ma magoti. Kidogo si ndefu. Munene wa thitango ni ahithuritie namba nene ya muingi wa Lamu ndukoretwo ukihota kwamukira ihoto ciao kumana na kuraihiriria kwa magoti undu umwe na kwaga njira nginyaniru ciigie mithiire. Ni imezungukwa na bahari, kuna visiwa vingi huko nje ambapo mbeleni ilikuwa sisi hatuwezi kufika kwa urahisi, ilikuwa ni shida sana. Kuringana na Haji, gataro gaka kariringagia o andu aria marekinyia magoti-ini murimo wa iria gutari marihi o mothe na kumacokia, akiuga kwaga umenyo muiganu na wagi wa mbeca niguo ukoretwo uri muhinga munene gwakinya ni motungata ma muingi. Hii yote imekuwa shida kwa sababu hakuna mbinu za usafiri ili mtu weza kufika kutoa ushahidi ama kufuatilia kesi yake. Kwa hivyo kuzinduliwa kwa dau hili litachangia pakubwa katika kuhakikisha haki imeweza kupatikana, sio tu katika afisi ya mashtaka lakini mahakama, polisi na wengineo vile vile. Gataro gaka kari no hoti wa gukua uingi wa andu na oho kari no hoti wa guthie kundu kuraya na thibidi ya iguru niguo gutigirira motungata mari hakuhi na muingi. On principles of rule of law, on the need for access to justice, but also the need for speedy administration of justice close to the people. Hili dau litachangia pakubwa katika kuhakikisha wale wauaji, wale wanaopoteza watu, wale wanaobaka watoto na wamama watachukuliwa hatua
mwafaka ili wazuiliwe kufanya mambo haya. Kaunti ya Lamu ikoragwo na icigirira itanyihiire 5 iria ni hamwe na Amu, Faza, Mada, Pate na Kiwayu, na guka gwa gataru gaka gugukorwo ari uteithio munene kuri muingi uri uri hakuhi na icigirira icio. Hadini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Family imwe mwena wa Mathare kaunti-ini ya Nyeri ni maretha umwe wao uria worire mieri iri mihituku Francis Wambugu orire thutha wa gucerera muratawe mwena wa Thaya no thutha wa icera riu taigana gucoka na mucii. Wahua Ngugi niwe wina horo uyu. Mucii-ini uyu mwena wa Mathare uyuire kieha na maithori. Francis Wambugu uria ni ithe wa ciana 2 na mwana wa eri aya ni agite kwa ihinda ria mieri iri riu. Cia marauga mamwiriga riria okite gucera icera hamwe na ariu a nyina. Ni tuikarite tukimwethaga miena na tutituramuona. Twina kieha kiingi na ni turoria andu a wendi mwega matuteithiririe uria tungimuona ni tondu tungimuona gikeno gitu no gicokererie. Kuratuika Wambugu uria ukoragwo na kliniki itura-ini ria Kiawara mwena wa Kieni acereire muratawe Uthaya kuria kwari na ndia no ni kwagire na thina kuona ni aguthithirie ngari yene na ukigia na ngucanio na thutha ucio ndaigana gucoka mucii. Riu wa gatano mweri 11 kwari Sadi niro twanire nake mwari na arata acio kuumari makenanagira ku Uthaya ndunyu. No thutha wa kwaria na thimu ya muratawe matirega kumuona na ndakinyire gwake mwena wa Endarasha na nginyagia umuthi matire mamuona. Haria hothe angikorwari please unogikwa na thiro waku kana kaundu agwikite ri ukamucito wanirie nani turikie maundu maya ni tondu muciaritie mochari ciothe ire kwiririe irie no guku gwitu ni reportete Nyeri ni reportire Nyeri division headquarter provincial division headquarter. Aciari ya marauga matuire na maithori na ona thutha wa kuhura roboti kuri maabitha borithi matire maigua undu no umwe. Urathi muhare hothe ukikorori ni baba wanyu Mario wa Home wa Mbugu twina maitu wa please uhingurire thimu uturire tondu tukweretie thiku nyingi muno. Borithi mwena wa Nyeri maugite agikorwo ni kuri na ngerongere ni kurumirirwo kuma borithi ya Uthaya kuri ya cira uyu wandikithirio ria mbere. Ngirifuotera Kameme TV kuma itura ria Mathari kaunti-ini ya Nyeri ni njitagwo Wahu wa Ngugi. Nikiha muno makiria kuona family yo ikigira kigiriko kinene thutha wa kurwo ni mwendo Francis Wambugu haria ungikorwo uri ni wega ukihure thimu kana ukiariria andu nigetha makimenye haria ukiri na okorwo ni wonete mundurume ureto Francis Wambugu no ure ripoti kuri station ya borithi iria ikiri hakuhi nawe nigetha family yake gicokwo ni thayu wena wa Mathare county-ini ya Nyeri. Tutekerie tutirihere hau mohoro maitu ma matura-ini ni tugoko tugicokereria oro ringi tucemanie thaa 3 cia hwaini thini wa mutamburuko wa mohoro. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciko etagwo Wagaki wa Muthonigia na wiroreri mwega.